kiharo-ini kia Ulinzi Complex mwena wa Lang'ata guku Nairobi nikuo Mbiraru cia bururi cigucemanitie itanya inene ari kugira uhoro munene wa President Uhuru Kenyatta uria wathani wake wa miaka 10 utanyitwo gukinya muthia keri ga kiumia giukite riria President muthure William Ruto akehitithio. Na mathaa-ini ma thaa inya President Kenyatta ekinya kiharo-ini giki kuria amukiirwo na gikeno ni Mbiraru na arutwo a thukuru citiganite. Are mambura ma kumugira uhoro na kumukungwira igongona riambiriirie na mutongoria wa bururi guthurima baredi ya Mbiraru cia mai-ini cia thi nyumu na cia riera-ini. Thutha ucio nyimbo cia kumutugiria kumucokeria ngatho oro hamwe na cia kumwendithĩria muturire mwega thutha wa kuiga murothi cia guthithio thikari thi kongoya. Tiga nyimbo mathekania na miereka yoerera guku Mbiraru ikionania wigirĩrĩki munene. Tuwape makofi mazuri. Munene wa Mbiraru General Robert Kefashidana tigwo na thutha hari kugathĩrĩria itemi ria President Uhuru Kenyatta hari kugacĩrithia muturire wa Mbiraru. I ask that you remain steadfast and support the incoming administration just like you have supported my administration and that of my predecessors. Retire, we'll be left with fond memories of Your Excellency's trust and confidence in this institution of the Kenya Defence Forces. Ng'ombe aina haa Mheshimiwa Rais, asili yao ni Uholanzi kaskazini. Thutha wa maya mothe President Kenyatta uria ukumetwo thutha ni First Lady Margaret Kenyatta makorwo magituguna iheo citiganite imwe ari mahiũ matiganite kuma bururi wa Afrika ya muhuro na Pakistan. Ng'ombe huyu ni mjamzito. Panapokuwa na majaliwa kesho huenda akajifungua. Tutakuwa tunapokea tamasha la ndege na kwaheri ya kuonana kutoka kwa jeshi letu la wanaanga. Kuma riera-ini President Kenyatta akorwo akiamukira tharuti ya muthia kuma kuri Mbiraru cia riera-ini iria nayo ya muthia wathani-ini wake ya kumucokeria ngatho. Na gaturu ko horo wabici-ini nene ya Mbiraru DOD mwena wa Hurlingham, President ari ngari-ini yake Mbiraru akorwo akigucio ni Mbiraru aroretio nja ya giikaro giki na kuringana na mitaratara ya kijeshi ino niyo thabari na giikaro kia muthia na Mbiraru. Thutha wa igongona riri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni agakorwo akaneana matamu ma utongoria kuri President muthure wa keri kiumia twerekeire igongona iri rigakorwo rigitiriha wathani wake wa miaka 10. Ngiribotera Kameme TV, Njeta Gitau wa Wanjiku.